muno wagaci wa Kariuki county namba 21 niyo twetaka county ya Murang'a na muthungu uria wetagwo Fort Hall uria wari guku mbere ya wiyathi miaka-ini ya 1900 etagwo Fort Hall na nikio Murang'a etagwo Fort Hall na guku Fort Hall ni turairie mwaki gukiira na gwathereruka na tutieyanangite na wagaci umuthi ndokire handu hathakama na ungirora ni ukuona hena indo cia ugemu na indo ici uroni uguo ni Alfred Maina ni indo ithondeketwo ni Mbeu njithi amakoretwo mari cukuru mathukuru-ini ma college mathukuru-ini ma university no ni undu wa murimu wa COVID-19 uria wagicungiriine mathukuru gukorwo makihingwo makiona gutiri undu mareka maikarite micii na niguo makimenyire ni mari na taranda yo ni imwe cia maya urona magikiambiriria kurutaga mawira ta maya guthondeka indo cia ugemu na iguru ria mothe ungirora ni ukuona mwena uyu mari mihango-ini ta gaturu hindi ya mahanda o mundu anyiteire mwaro haria arakienda gukirutira wira ungirora ni ukuona kuri maracora indo icio nigetha ikigie na ugemu uria wagiriire marakorwo magitumira marangi matiganite o kindu giathondekwo gigakihakwo rangi naguo mwena uyu ni ukurora wone hena mwanake nake wina mihango ya gukorwo ageitiriria mahua mai na maranjira mareciririe mahande mahua maya ni tondu haha mari hetagwo Kayole ri thiini wa tauni ya Murang'a na gicigo giki ni kirakoretwo gigitumika na njira itarari njega ni tondu marauga handu haha ni harathugumagwo muno unongirora thingo-ini ni mandikite usikojoe hapa ngona kundu kungi kwandikitwo kerwo kojoa kwako na wagaci ni makiugite ni marenda handu haha hagikare hari hathaka na nikio marakiheana nginya mikana teo wakirwo ndugagiteithie kioro haha ndugathugume haha nigetha haikare he hathaka ungirora ni mararuta wira muthaka muno no ni ndirenda tukorwo tukinyitanira nao wagaci matwaririe matwire magire na riciria riri atia na makoretwo Maina ukaniwe tukwambia nawe uko uguo na indo ciaku cia wira tiga kuiga indo thi mundu ndaigaga icembe riake thi guku ni gwa Kameme TV tuheritwa riaku no twire wira uyu muthaka u weciririe kuruta kuno urari ku hau kabere utanoka haha kwa maritwa njitagwo James Maina njikaga kozi ya nursing Lodok MTC na Gorode volunteer wa Red Cross na wiro tiete ni guthomera tuthomeire ni after corona yoka ni tuikarire thi na imwana ici ungirona haha na uyu etagwo Jeff tika tuikarire thi nake na tukiurania niki tungika na moko maita niki tungiteithia youth a Murang'a na nikio tukirire thi tukiona no tuthondeke nyamu cia guthakaria guku yani compound ya nyumba na hena nginya candle holders hena nginya nyamu cia thigara citagwo ashtray na magi maingi muno ona kwirorera no ona ugu kuhana Murang'a ugu tuthakaritie hane ha thugumagwo na nithu tugerete tugathondeka hogu aya na muno makiria mwangine ndaigwo kiuga ati munyitanite mwi Mbeu njithi amihiriga maingi we wauga wi murutwo wa KMTC urenda gutuika murigitani hena ngi munyitanite angitia rutwo no ni muhotete gukorwo mwi kindu kimwe na mugathondeka indo ici ta twira wahotire atia kumacokaniriria ni twina uyu etagwo Jeff ntwamanyitire na tukiona to youth the icio na uyu wira urumirie kwa zikovije kazi mtaani ri youth ingi ni magite wira na turageria tukona thirikari hena handu hamwe iratuhinyita youth tondu yona youth tangiruta na youth noyo irarora generation iyo iroka ri niki tungika tuteithie youth na nikio twanyitire anake ya hakuma thiini Kayole mauga ni kuru no ni kwaria mani Kayole ndionaga uru wayo toguo nikuo ndereirwo na nikuo njikaraga rimwe ko ni twanyitanire tukioya youth guku thiini tukimarehe haja tukiona hena kaundu tungiruta na nikio twambiriirie undu uyu tukinyita tuire nginya hena angi marahura thimu makuria atiriri wiku ngamera atiriri thaici ndire na funding ati no hote kuriha mundu tona ithe nikira twina kio muhuko ni gutirutaga taru thaici ndi ona ciringi ona ki ati no hote kugura material ingi ta thimiti waya na rangi tota ati no kurutithania ugu kahora ungenda munyitirirwo na njira riku tariu we ugutwirite hau kabere wanakorwo kwa Red Cross na ndiuri kiagirio gwete kaundu kau wanakorwo ku na gukorwo wira wao muno ukorwo wi wa kwirutira ungenda mundu erutire amunyitirire na njira riku na makiria atongoria ni no ingienda ku approach atongoria marugamiririe youth Murang'a county ni no njende moke ha mone wira urarutwo ni youth mambiritie from scratch nigetha mone hena challenge imwe turahitukira muno tariu kwina dawa bado cinyuagwo ni youth muno na tete ni kwa magite kindu kingi gia gwika ni wira waumira youth de onago ta mangihota kuruta wira ucio ni hakwa ingihoya muno anene amarugamire youth magiuka ha matugure tuge matirio matigatuhe mbeca magure materials ici turathondeka nacio no make wega muno na
muno no twire hihi ihua tarire ithaka muno flower vase ino ndirona nene na thaka ya rangi wa ngoikoni mungimieria hihi ta mbeca cigana tutaririe hihi na bei kidogo kidogo. Ni beire ingiuga ya mbere no tukwererie 8,000 kare to ona ithu no kuginya tuginyanite twete no hoti wa guthondeka indo ingi no tungiona material ingi no tuthondeke nyamu nyingi na twarie bei njega.